Kuringana na thirikari, utambia wa maĩ Nairobi ukinyeire andũ 8 harĩ 10 na wĩra mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ o ũrĩa mũigana wa aikari a Nairobi ũrongerereka noguo mĩhang'o ya kũmahe maĩ ĩrekĩrĩrwo. Nikio mũtambo ũyũ wa gũthambia maĩ nĩguo mahũthĩke wambĩrĩirio itũũra-inĩ rĩa Jacaranda Ruiru na ũtanyĩtwo kũhe andũ 400,000 maĩ matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie barabara ya Nairobi gũthiĩ Thika. Huu mradi umesimamiwa na Athi Water. Tutakuwa tunatumikia watu wamepita kiwango cha 1400 ikiwepo ni wakaaji hawa nimetaja kutoka Ruiru Town kuelekea mpaka kufika kule Kahawa, Wendani, Kahawa, Sukari, Kiu na hawa maeneo ambao inakaribiana na hii miji. Huu mradi pia uko na mkono mwingine ambao pia tunawekeza shilingi kama hizo bilioni 1.2 kusafisha maji na kuelekeza maji kwa manyumba katika maeneo ya Kiserian na Ongata Rongai, ikiwapo ni mradi ambao unapelekana sambamba na huu mradi ambao nimetembelea leo. Ithabu rĩa thirikari rĩonanagia atĩ gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa aikari a Nairobi nĩ mamũkagĩra maĩ, na rĩu tabarĩra ĩno ya maĩ ĩtanyĩtwo kwambatĩria gĩcunjĩ kĩu kinyagia 86 harĩ 100. Tumefikisha kwa hivi sasa 30% kukamilisha kazi kwa huu mradi. Niseme haja ya kuja kwa hii miradi ni kwamba tukutane na wanakandarasi na tuwaimize ya kwamba tuna muda wa kupoteza. Hii miradi vile tumewekeza pesa na hakuna shida ya pesa na hakuna shida ya mashamba, waelewe ya kwamba tunapofikia Novemba huu mradi lazima uwe maji yameanza kufikia wananchi wa kawaida pahali walioko. Nairobi ta mataũni mangĩ ma bũrũri nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrakũra na gĩkĩro kĩnene kumana na kũingĩha kwa andũ, na rĩu Nairobi ĩrĩ na andũ matanyihĩire milioni 7 na ũguo noguo mabataro ma maĩ marathiĩ mongererekete. Rĩrĩ thirikari nayo ĩkoretwo ĩgĩkinyĩrĩria atĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030 andũ othe nĩ magakorwo na ũtungata wa maĩ arĩ kũhingia mendekithia ma ũrũmwe wa thĩ matanya-inĩ marĩa metagwo SDGs. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.